ndikwaria mũno wũindire igua wega wũye wũi mama kanisa ũgwĩtwo Reverend Joy Benson ũrĩa nĩwe mũtumia wa His Eminence Bishop Ben Kengei ũrĩa nama wiki ĩno ũramwĩtire wa kindukuru wũima ũmũthĩ nĩ augire atĩ ndaraigua wega rĩrĩa aheirwo kanya ga kwarĩria mũingĩ kũrĩa gĩthũngũri augire ona ndauma na ciugo nyingĩ cia kuga amu ndekũiguaga wega wũima tũgakĩmwerithĩria gũcokwo nĩ ũgima wa mwĩrĩ na ihenya o ta ũrĩa kwahotekana ta mũigue Allow me to bring my wife Reverend Joy Benson aje hapa awasalimie kwa sababu alikuja pamoja na mimi na amevaa vizuri kuna kakitu ka clip ka atuoli kanasemanga soya hiyo sauti sasa wasoe hiyo sauti praise the name of the Lord she is very beautiful na ninampenda na mke wa askofu wenu amefurahi kwa hivyo nataka awasalimu karibu thank you so much my bishop adwagithunguri mwathani agocho mwathani agocho ringi ndake na gucoka guku twatungataga haria LPC kifia na ni mwanyendete na mwanguite ta kairitu kanyu ngai wa moyo murathime hamarĩtwo makwa njĩtagwo Reverend Joy Benson ndungataga kũrĩa JCM headquarters rungu rwa maguta ma His Eminence my bishop Bishop Ben ndĩna maũndũ maingĩ ma kuga ndĩraigua wega but I really to Pastor Julius God bless you so much and I'm praying this altar nĩkũmbĩrĩrĩ rĩa Ngai rĩkorwo rĩkĩrathimo itũũra-inĩ rĩrĩ rĩa gĩthũngũri ũrathime ngoro nyingĩ na ũhũnie nda nyingĩ to JCM members ngai wa moyo mũrathime nĩgũtũnyitĩrĩra nĩgũtwenda regardless the situation you stay here supporting us God bless you so much ndĩmwendete amen watoto wetu hatutaki kudanganyana hawa kututuma salamu lakini kama wangekuwa wanajua kusema pelekeni salamu wangesema kwa hivyo tumesemea watoto wenu wetu mpokee salamu za opa mpokee salamu za asen na mpokee salamu za june mumepokea kwa sababu koroni mangi hotile gutwira na mwakinya kwa mtu alegei ndira magakinya miaka yaku ni dikahe na niajage mwoyo na kwa sababu nikishika microphone nyonaga numbers sia online sia jia kwa bata ndenda kuirado wa online maikare hau ndina gitagatho I have a very very powerful statement to make but I will make it after Bishop Ben speaks Geri fotera seseni ya musenene ko kuma hathini wa YouTube gikuria na gitiyo tukia wa subscribe go share na go comment kenda wa video ino na ndukariganirwo ni gutrumirira thini wa TikTok na Facebook musenene ko ni titago musenene ki we got to